Kũrũmĩrĩra riboti na mendekithia ma komishoni ya ũcirithania ikienda mũcirithania wa igoti inene Said Chitembwe atigithio wĩra nĩ ũndũ wa ũhũthĩri mũũru wa wobici na kũgiritanio na ciĩko cia ungumania. Igoti itũgĩru nĩ rĩhĩtithĩtie mũikarĩri gĩtĩ na amemba 12 arĩa mathĩrĩirwo kũthuthuria na kũthikĩrĩria mateta marĩa Chitembwe acukĩirwo. I, Nzioki wa Makau, having been appointed under Article 168(5)(b) of the Constitution of Kenya, without fear, favor, bias, affection, ill will, or prejudice. So help me God. Ndundu ĩno ĩrĩa ĩratongorio nĩ mũcirithania Mũmbi Ngũgĩ ikioya mĩbeto yugĩte nĩ kũruta wĩra ũrĩa yathĩirwo nĩ president na gatiba ĩtekwegema mwena o wothe na thutha-inĩ ĩbeane maumĩrĩra mayo. I undertake, and I know that my members undertake with me, that we will obey the oath that we have taken, that we will do our duty as members of the tribunal without fear or favor or ill will, and in a manner that will bring honor both to the judiciary and to our country. Gatagata-inĩ karĩa mebetithĩtio nĩ ndagĩtarĩ Fred Ojiambo, mũcirithania Abida Ali Oroni, mũcirithania Nzioka wa Makau, James Ochieng Odwal, Jackson W Dongo, Idia Nzomo, Kirago wa Kimani na ateithĩrĩria Joseph Gitonga Riongo, ũndũ ũmwe na Edward Omoti Nyang'ao, kũrĩa nao andĩki nĩ Jasper Mbioki na Sara Yamo. The oath which you have taken today should guide you in your work, and according to that oath you must not depart from the law. The oath also requires you to serve this country to the best of your abilities, and bearing in mind the enormous responsibility that is placed upon you. Marĩa Chitembwe aracukĩrwo nĩ ungumania, kũnyitanĩra na acirithio, kuoya mabaki o ũndũ ũmwe na kwagarara mĩtaratara ya igoti. Cira ũyũ ũrĩa ũbandĩtwo igoti-inĩ nĩ ũrĩa warĩ gavana wa Nairobi Mike Sonko, Francis Wambua, Imgrad Geige, David Lebo, Ole Kilusu. Kũngĩgatuĩka Ndundu ĩno nĩ ĩkaiguithanĩria Chitembwe atigithio wĩra, akaheo thikũ 10 gũcokia cira riko igoti-inĩ itũgĩru kũregana na itua rĩrĩ. Na rĩu itua rĩa kana mũcirithania Chitembwe nĩ agĩrĩirwo nĩ gũtiga wĩra rĩrĩ moko-inĩ ma amemba a 12 arĩa mamũrĩtwo nĩ President Uhuru Kenyatta nĩguo kũthuthuria na kinyi kana maũndũ marĩa acukĩirwo nĩ mama. Ngĩribotera Inooro TV ndĩ igoti-inĩ itũgĩru kaunti-inĩ ya Nairobi, njĩtagwo Masi Wadia wa Mũrĩithi.